Nĩ igongona rĩtabanĩirio njera-inĩ ya atumia ya Murang'a, oho gũkũ makĩgĩa na mweke wa gũkena hamwe na mũtumia wa mũtongoria wa bũrũri Rachel Ruto. Akĩaria hĩndĩ ya igongona rĩrĩ, Rachel Ruto nĩ agathĩrĩirie bata wa gũiganania gatagatĩ ga athuri na atumia, akiuga gũkinyĩria rĩu nĩ athiũrũrũkĩte njera-inĩ ithano gũkũ bũrũri-inĩ gũteithĩrĩria oho mũbango-inĩ ũkũrĩkanĩte ta Karakana. The State Department for Correctional Services has made it possible for us to learn a skill or two here in this facility that will be valuable to us when we are in prison and later as we reintegrate with our communities. Nĩ igongona rĩkũhumbĩtwo riri nĩ atongoria kĩũteti kaunti-inĩ ĩno, seneta wa Gũthukio Veronica Maina akĩũria mogarũrũku njera-inĩ gwĩkwo itemi-inĩ rĩa kũmenyerera ciana iria aciari ao matungataga kĩoho. Wakuwe kwamba wanatunzwa na wasitunzwe kama wafungwa, wapewe nafasi, na pale mama anaweza kupewa probation na afanye kazi ya community service, asiwekwe jela tafadhali kwa hatia dogo dogo. Mũmbunge mũtumia Betty Maina nĩ ahete mwĩhoko hwa ya kĩmoria kwĩĩtĩkĩria arĩ njĩra ĩmwe ya kũhingũra njĩra njerũ ya kuma njera. Na kuambia you are heroes, your sisters who are here, you will make it, don't give up. Na msikasirike, and one way of reforming is beginning by forgiving yourself. Kama haukuwa umejisamehea, leo jisamehe. Ihinda-inĩ rĩu gavana Irũngũ Kang'ata nĩ ũrĩtio ho njera-inĩ no kũhũthĩra mweke ũyũ gũthoma arĩ njĩra ĩmwe ya kũhota kwĩrũgamia mauma njera. Why can't you take that advantage and become a lawyer? Oh, now that you're in prison, why can't you go and learn another course? I know these days prisons is not like before. I know people have become certified public accountants when they're in prisons. When they are out there, they couldn't get that opportunity. Ngĩribotera Inooro TV kuma njera-inĩ ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.